Ndururumo ici na kayo gacio, ngurumo na munyururuko wa maĩ ma njũĩ ici Ituura itengeranĩtie na thayu ũrĩa wahandire mĩri igũrũ wa gĩcigo gĩkĩ na gũcoka gũthererio, na rĩu no cirahuha coro wa thayu ũrĩa ũcokereirie gũkũ. Kũndũ kwega tondũ ngurungata ici atari no moke meyonere forest ĩrĩa ya maĩ ĩna miti ithatũ no moke mone. Mboi Kamiti nĩ gĩcigo kĩrĩ kaunti ya Kiambu kĩrĩa kĩoĩkaine na ũkũria wa kahũa na gĩacokire kũgũmĩrwo nĩ nditimũrano cia utongoria, na kwa njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ igĩthararia thayu, ĩndĩ kwa ihinda rĩrĩ nĩ kwagarũrũkire na thayu ũgĩcoka, mũingĩ ũgĩaka nyũmba nene na ũrĩmi ũkĩnyita thing'a. Nĩ gũkũragio indo ta mboga, gũgakũrio thũkũma na itũngũrũ na indo nyingĩ mũno, no mbere ĩyo gũtiarĩ kĩndũ gĩakoragwo gĩkiuma kuo. Rĩu mũndũ ũyũ na ũhoti ũkĩrĩ na kũgũra kagombe na ũgakĩrĩithia, na rĩu mũndũ ũngĩkũria ũhoro wa kũrĩithia. Atũri akuo maririkanaga tarĩ ũndũ wa ira ngahĩha iria ciamagomeire, meciria maya magacoka kũhũrwo nĩ wagĩrĩru ũrĩa rĩu ũkũrĩtie gĩcigo gĩkĩ. Hĩndĩ gwatuire kwĩna insecurity mũno, yani ona ndũngĩendire kũhĩtũkĩra nginya bara ĩrĩa ya gũthiĩ na gũkũ kũretwo Mĩgaa. Hĩndĩ ĩyo wokaga ũgakora andũ angĩ nginya mũgetigĩra mũno na ndũngĩageria kũingĩra gũkũ. Maũndũ macio makorwo me matene ma mĩkora ta ĩyo, no rĩu kuma kwagĩa security rĩ, rĩu mĩkora ndĩtũraga. Andũ gũkũ manyitirĩire ũrĩmi na makĩwĩkĩrĩra, na ona igithia makĩona kũndũ kwega gwa kũiga mũthithũ na mũtũrĩre ũgĩthiĩ na mbere. Gũkũ nĩ tuonete kwĩna ũgarũrũku tondũ mahinda marĩa twatũraga kwarĩ macamba ma thũngũ, no rĩu rĩ mĩgũnda ĩno nĩ twacokire ĩgĩtuĩka itũ binafsi kĩũmbe, tondũ tarĩu niĩ nĩ kũgaĩrwo ngaĩrwo haha njikaraga, na rĩu rĩ nĩ ngenaga nĩ tondũ ndaikarĩte ndĩna thĩna tondũ ndiarĩ na ha gũikara, no mahinda marĩa ndahirwo ga gũikara rĩ nĩ ngenaga. No thĩinĩ wa Itura rĩrĩ kũrĩa gũtuire gũkomete wega wa marĩa matũrigicĩirie, na ihinda kwa ihinda andũ nĩ mokaga kwĩrorera wega ũyũ. Nĩ kũndũ kwa mwanya mũno na nĩ handũ ũrona tarĩu ngoro nĩ ta harĩa hena fault ĩrĩa ĩ harĩa, maĩ ũrathiĩ ũgaikara hau ũkorwo nĩ mbica ũkona nĩ handũ hakirĩte na nĩ handũ hega. Nĩ ũgarũrũku ũhũrirwo rũhĩ-inĩ ikari ya Itura rĩa Bai arĩa marigainie, arĩa mangĩheana wega ũrĩa gwatariĩ, ũũ atĩ ona ũgitĩri wa Itura rĩao warĩ hatĩka-inĩ. Rĩu nginya ithuĩ twĩ mwena ũrĩa wa Bai, kũndũ gũkũ nĩ twakorwo tũgwĩtigĩrĩte mũno, nĩ twamakaga mũno, ũndũ atĩ nginya ũngĩokire kĩanda umĩte mwena wa Bai ũkĩte kĩanda gĩa kwanyu kwa ndũma kwarĩ ona guoya. Kũrũmĩrĩra haro cia mbere andũ nĩ mateire muoyo na angĩ makĩgurara ũru, na gũkũ gũtirĩ wendaga kũranga kuo kumana na kotoma kwa ũgitĩri. Andĩki a mohoro gũkũ matingĩakinyire gũkũ, ona kuonaga kamera nĩ ukuga nĩkĩ ũrahũra, no watwara kũ? Rĩrĩ nĩ rĩmwe rĩa matura marĩa makinyũkĩtie ikinya rĩa kũriũka rĩngĩ thutha wa kuhanio gĩbii-inĩ kĩrĩa gĩatũmire matikone mbere. Rĩu ĩno nĩ Mboi Kamiti ya thayu. Ngurunga teno na ndururumo cia maĩ nĩ mamwe ma maũndũ marĩa matũire mariũkagia mwĩhoko wa gĩcigo gĩkĩ kĩa Mboi Kamiti, kũndũ gwatuire ngũĩ na ngucanio nyingĩ, rĩu gũtuĩkĩte gĩikaro kĩega gĩa gũtũrwo. Ngĩribotera Inooro TV kuma Mboi Kamiti, kaunti-ini ya Kiambu, njĩtagwo Julius Karithi wa Mũnene.